Mbura nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura na makĩria ya El Nino mweri-inĩ ũyũ tũrakĩingĩrire wa Oktoba, kũmwe kwa kana kũmwe gwa kaunti iria ciarahobanĩrio na njĩra nene nĩ ituĩka. Rĩu nĩ aikari nĩ monanĩtie hahũ yao mwena wa Lari, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ kũmwe gwa kũrĩ aikari maugĩte atĩ harĩ bata wa thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Paul Kimani wa gũteithĩrĩria kuona atĩ munĩko ũyũ wa maĩ waya gũcũngĩrĩria hathara nene. Yu nĩ wa Mwangi wena ici. Helen Joel. Na sasa ile hope tuko nayo ni ya ili mvua inatarajiwa kukuja ya El Nino. Shule yetu inainama na pengine mvua itakuwa itasindi na pengine hizo nini darasa zetu zitakuwa zimefunikwa na maji. Thukuru wa muthingi wa Kiangatu ni umwe wa thukuru uria aciari na arimũ mena ihoru ni undu wa matuĩka na mũihũro wa maĩ hĩndĩ ya mbura ĩno ĩrĩgĩrĩire kura ya El Nino. Ũũ nĩ thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩraurire wiki ĩrĩa ĩrahĩtũkire na gũtũma maĩ maingĩre kĩrathi magĩkĩra ikĩra cia cioro cihũre maĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũtino harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ andũ na gũtiga hathara nene kũrĩ arutwo. You can see that it is steep. Even the soil is being covered by the rains. If you look at the classes, you can see where they are. And in fact, we were one class which water had gone through the holes down there. So you can see how dangerous it is, because the water goes even inside the classes, and it is very risky for the children. So we can see that it is hard for the children to run well with these rains. And also the classes, they are in an area where they need to be observed well, because the rains didn't destroy those classes, even the where they are. Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ Njoroge Muigai nĩaugĩte atĩ icigo itiganĩte cia Arari ta Kĩangatu, Magina na Kijabe nĩ cia mĩena ĩrĩa mĩinamu mũno na iria cikoragwo na matuĩka hĩndĩ ĩrĩa mbura nene ĩraura. Na changamoto ambayo huwa ambazo ziko ni nyingi, hasa wakati wa mvua, kwa sababu maeneo haya yameinama na tunapatana changamoto. Mvua inaponyesha maji yanateremka kutoka upande wa juu yanaenda kwa macho ambao hata mnaona macho ambayo yako hapa, na inaathiri hasa wanafunzi, kwa sababu choo zikijaa zingine zinavuja na zinateremka kwa mito ambayo husababisha kiafya, inaharibu kiafya. Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana hapa katika eneo hili letu, hasa si hapa tu King'atwa, kuna maeneo mengine kama pale Kishiengo, kuna kijiji kingine kinaitwa Kamuheria, Gatina, kule Kijabi pamoja na Mashani. Maeneo hayo yote yameinama na hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa. Aikari a kũu nĩ mahoete thirikari kũmateithĩrĩria mahote gũthama nĩguo kũrigĩrĩria hathara ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ matuĩka. Mũbango ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ augĩte atĩ nĩ marabangana na cibũ wa itũra rĩu nĩguo mamenye nĩ bamĩrĩ cigana cirabatara ũteithio nĩguo mahote kũmathamia mbere ya mbura ĩno ya El Nino yambĩtie kura. Yote ambayo katika sehemu ambapo kuna danger, kuna hatari kwamba kunaweza aidha kukatika ama maji yanaweza kufurika, ni kuwahimiza kwamba ni wakati mzuri wa kuondoka, wasingoje mvua kunyesha ndio tena wanaanza kukimbia wakati ule. Wale wanataka msaada kupitia kwa vitengo mbalimbali vya serikali waweze kuongea na chiefs ambao wataweza kufikisha ujumbe kwa haraka, waweze kuhama katika sehemu hizo wasije wakapatwa na hatari ya labda kifo ama mambo mengine. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yuni wa Wambui.